ngagithie ndiagikaraga ruiro ngathie thoko ruiro ndũigua rĩu nĩ ndwĩkire celeb rĩu andũ nĩ marakumenya wathi barabara andũ nĩ marakumenya ona ũragethio nĩ andũ ona andũ to ũtona tondũ nĩ manini nĩ njikaga TikTok andũ ingĩ nĩ manjũĩ mũno still ndeto ĩno ya gũthiĩ State House nĩ yagũikirie mbere ningĩ mũno mbere no yatũmirie andũ mamenye mũno he nĩ ngũcemania na mũtumia marĩ erĩ ngithi kuingira thoko thiini kaja habari maha sasa mama tintiri ngimona poa sana na atumia ate ona rika riakwa atumia athiathiu akuru athiathiu mundu ta mamu itu soso manyanga soso manyanga ngimera poa sana hayo kwani unakutanga huku kwani unaishi huku ngimera mimi ni mtu huku ni mundu owe ndimowe no ona otigacio matana ngeithia ri ona hau ni ndageithĩtio ni ungi wa nduma koguo riu ni ndiratua no maundu maya no kumenyeka guku no kumenyeka na kimageitha tukiruga ukona andu amatirenda guthi nita mena undu marenda ukurata je tukutuna mamu itu haha ngari ni manakwendete ma akikuja tu msalimie tu mathiftari ona ndaraigua wega ngimuria mwina ngari ha ngenjira ta hapa ati mamu awa akwendete ati anyendete muno ni ona TikTok ciakwa okay riu aiko riu subaya ngari ora riu tikirea riu nona riu riria ndona uyu huahuna ri na njira mamu wao koguo ngiona mamu no nginya kwa ni mundu muthiathi ni mundu muthiathi twamutiga haria ngari ni mauka tu mugeithie ngimura ngiuma thoko ri ni guka kumugeithia no nginya njuke ndimugeithie mupakite ha haria ngimura nona ngari iyo ingi ona ni njigite hau ni ndiroka gwika atia kumugeithia ati asa kiri guthi turathi na tuma thiftari kuja tu msalimie mugeithie tuma erete TikTok ciaku niwe watumire tukufuatage ngiuria kai ngeithi ariki sini msalimie tu weiki Dewika okay Dewika ngekiuma tugikitwarana nao uyu na riu nie no riu umwe wa uyu kwaragia muno ri niwe riu uranjariria still uyu ngiakihiyukithia ta mundu wathiru kumwiraga nitukite na mama tintirio kia kugeithie riu nie mwiro wakwa ati athi gubanga ucio wi ngari ni maroka kungeithia ni ndithiete kumugeithia tukiuga gukinya hau ngari na kinjira ndo huyu mutumia ikarire gititha haha mahingurire murango uyu nona uyu wa mwena uyu koguo nona no nginya uthiruruke uguo ngari ni niguo uthi umugeithie no e mwena uriku e mwena uyu mundu uyu wi mwena uyu niguo umukinyira kumugeithia thito nginya wina mirire uguo thie kuria mbere uina mirire niguo mukinyire nginya mirige kumugeithia uguo ri ura mutumia okire anjukumeire haha na haha ngari ni mwena wa mbere ri hena mwana ki orugamite atia ona ndiria siria me hamwe ona hanini nginya mirugo kumugeithia ngigo tasukumire uguo ruka muiro ra huko koguo nini wende kubishana ri usukumanetio we gatagati utulie ama tukuonyeshe twakinya Kitui wamenya ate mwe Kitui ndamenyire ru ndarekio tondu ndoririe mundu wa smoki no akurekia nini ndanga ndagutengeria hau twakinya kindu thaa 5 icio na nuthu ri mathire makiruga mahando ucio mwakiuma akija umechoka sana ujasimama akikara uguo shuka usimame kidogo hapa ni faraide nduka ni wathie Kitui kuni kundu tangiura no ure no ni gugutiga ru marenda gugutiga hau githaka-ini riu ni hau mathi gugute ku riu ngiuma ukiuga ni kwi ni unogete ni uthie wikarite uguo wothe ri ndungiuma urugamite uguo orimwe ona no ugwe uria uraigua uromoka bakuriguo uturie maru ukome nanda kana wiki atia uria uraigua ngirugama uguo akinengera thimu ni arutite kava uguo tukiraga thimu kava thutha karuta kaveo na mbeca iria cia hau hari ongirio imwe akaruta kava akinjira chukua makihoria matawa magithie dire town ndirona dire kindu ndirona onake riu ni kurigwo uthio no na ndui kuria uri no mauti matina kuhati matina ona matire ona no uguo riu gukwira magutwara Kitui agandu aku ni marega gucooperate ki uguo thank you ndakugeithia murori wakwa njoke kunjitoga ni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni ati maundu maku mathiete na mbere na kugacira na kuri guothe kuretwo githi maundu maku mothe makoretwo memega ni njitogo gwa Karanja MC Bombui wa bare ya marigo uratwamukira imwe kwa imwe kumagia wa mkoa wa Golden Palm ugu ni kundu kwega muno ngikuhuruke na family yaku ni guthaka ni rukawone maundu mara mothe tukwiraga tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu makoro makigira thiini wa uturo kwina ndogi moka kwitura guku kwina ndogi moka ukena guku kindu kio gitumaga twitwo the Murio family, the only family with the positive vibes uko mundu othe aragia rugano rwake kuringana ura angenda kwagirire uku twendaga stress aikorwo wina stress na ringi ndiraigua ndurenda gukena no twage gukwagirira koguo
gukutwara andu mena positive vibes nigetha muturi hote guthie na mbe tutirumanaga mundu aragia kuringana na kwena kwagirire Promito Mario kuo karibu sana. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithui twina mama Tinsiri. Niki ni Tinsiri kana niki pronunciation ni korwo ririko? Tinsiri uga. No ithui aiku rimwe ni tuhota turimo gikai wa Nyeri. Asa. Tona Nairobi. Ritwa Tinsiri ri warutire ku because atutumia remo mana maritwa maufani. Ni kugugu. Tinsiri ra mini atia? Kindu kiega, something good. Kindu kiega. Kindu kiega atia? Yani taru no we ta mwana iritwa rimi ni wendo. Iritwa ri Tinsiri ri mean something good. Okay. So when I google ya thimu yako ngigugu Tinsiri ri kuma kindu kiega. Kindu kiega ni. Riu Tinsiri wakwetagwo maritwa make metagwo atia? Tinsiri Nduta. Tinsiri Nduta. Kindu kiega Nduta. Kindu kiega Nduta. Tugeithia horo wa matuko makwa ti moru ndiri okuo wega kuma kwirigana kiko no kiega ndona ndragrow ngigu ya utiga maundu thiini wa thiro ya Ngai no wihikirie kana wiyumbire although kwenda ndiku ici andu maenda maundu maingi muno kwenda mundu naenda kuhika no naenda kwihikia. Do you know those are the stories that wewe ukiona ngikuona na TikTok? Ni kwira kwa atiriri kwa kina ndoa simbali una make sure uko mari unaweza connect no thio giukaga tondu wathie riu kuraihu no rithio fi. You are right ikaroro hau uguo ningi kihiko no kiega ona aciri turu no makirire ku na tugikiririe riu nikio twina gwitu tungita gwitu tugeithie we mwega mwiroreri wa tafarira ya Ngugi wa Karanja njitagwo mama Tinsiri kuria mitambo-ini ya TikTok na Facebook na Instagram. Thank you muje murori mama Tinsiri ti mugeni na ithui ni rega guka haha
mena teens thini wa gikaro giki ria mathiite kuona president wa bũrũri witũ wa Kenya Mugathe ti Uhuru ni Ruto. By the way ni season ino teens ria hana atia teens ria ndari na uru ai mwega biũ yathire grade 1 riu. Okay riu ri no arathoma no arathoma ndari na uru ndingiuga hena uru kuma tungana president ri ni tondu atungana rita rĩa mbere niki gĩatũmĩte atungane na president ni hindi iria kwari kwauraga mbura ĩrĩa yaurire ĩgĩtũma president atangathe ni ahinga thukuru ciana citiguthie thukuru agicoka akitangatha ona ihenya araugite thiku nini ikiga thiku nyingi agacoka akagaruruka agitangatha ona ihenya akiuga ciana cicoke thukuru riu story iyo tukithikiriria twari handu na teens riu teens ni arendire muno ngihura thimu ageria kwaria na baba akimunye niki kiratoma akiona kana ni akumukiria handu ona hakwaria nake amwirire Ruto amesema tunarudi shule na tondu ni ndi TikTok ri no ra record actually na tindi da recordire my daughter wa recordire ona da record we ona ga ifani ati urarira ndurenda guthie thukuru akirecord na tuge post ngimura tareke tu post tone kana kwina ciana ingi ciatuika affected na gucoka thukuru ikioywo undu ngiteciragia ika trend sana na mugikora mu state house tugikora state house tugikora after mkuma muthenya ucio ta wiki imwe ri ngituka mundu we busy muno thimu yakwa radio riu no andu anene andu no marakuhurira uguo andu anene no thimu ni undu wa undu ucio yani ni marenda kumenya yani mano cerariririo uguo wothe ni thukuru ukwenda umenye kana ni thukuru njoru ukwenda weke atia yani gikoro afu aciari ni tutiigite bia still cia school fees uguo andu aingi ni mahuraga thimu makauga he ni atwariririo na ithuĩ thukuru tutigacoke tondu school fees turekete atia ni turarite tondu turakiritwo until further notice and then yatuka until further notice ni thiku nini so yari uguo na mugithie state house tugikeo date ya guthi kuria raji na mugikiria raji na munene tugithie gwe Sunday gwe kiumia tha kindu tha thita ithuĩ twari gate-inĩ iyo twetereire twari twatha 8 no twagikinyire tene no nginya ukinye ndugitikira gucererwo guceragirwo tugikinya ta tugigiamukirwo wega muno muno tukwa turugeirwo na last time ndakwirire twakorire savasi na ndiciendete muno koguo ndireo na savasi ya state house ni irukagwo wega ciari njega mundu ucio ni ariaga wega mundu ucio ni ariaga niki ahota gwatha bũrũri na hinya ni akiuga bũrũri ndigetha ũgacenda nginya andu mathoke hinya ndigathikiririe tukora twetereirwo wega tukiria tugiikara kutekerere kwanawa Tasa tugikiinuka riu ri from there gucoka guthia atia twirigaine riu oima kuu from there tiguyoka gugicemania riu na muturire nona riu mundu wothe akwona ni wauma state house andu othe nginya akona marecia indo ciothe niwe wina cio ndio ndamenyiria andu aitu othe kija kazi yaku ada rumoro ndoragia mathiu ni wako tondu nona ndu ni utrendire ni makuonire nginya ngatheti-ini arafu ndu gatheti ha standard anga people yandikitwo ni ta turathie nja nona mahura mbica yaku Ruto ena mwana arafu ni athiaga actually twarikanagia nake ni athiaga nja wa bururi riu ni inyue mwe mbica-ini na rugano rwake rwa guthiire ni ruo rwa iguru riu andu mona ni ona ndire Kenya mahura moreka ni kuingira kana ni kuingira ni mukamukinyire ora mundu ndarabanyaria kana ni thimu ya Kenya retari ya Kenya matina marahura WhatsApp ni marageria gutia mabururi marahura Weto ra data ciaku cikoragwo cionire kona ino ni yao ni ona ni andu utoi arafu riu thai icio ri ni ndethetwo muno ni president ni andu ni mahuthiritwo aingi muno makinjetha riu ria ni ndonekire ri ndoire namba yakwa ngikira kiria ciakwa ciothe ati ndikanethwo ringi ni wethwo rimwe wona to gutura wetha Karozi au ikikaraga kuhurira ngikira namba koguo nona mundu wothe uranjetha onaga namba haria bio-ini karuta Facebook akaruta kundu guothe riu namba yakwa igikorwo ireka ati muno andu ni marahurira muno auga magukuhurira na wega ngima gukuhurira na uru kuhoywo uteithio uteithio rero mateithie naki ni ati ngurira nduthi
ingĩkora thimũ ĩrĩ yarĩ heyo ngĩnjĩra njethe nĩ mũndũ ũrĩkũ wagwĩtirie kĩndũ crazy ũkĩigua ũrĩa athiĩ extreme nĩ ũcio wa nduthi nĩ ũcio ana mũcio ndarĩ ariganĩra mũndũ wakwĩrie kĩndũ kĩngĩ mategia mũtu nunulie food nini nĩ gũkombwo mbeca aca nĩ kũhoywo nĩ kũhoywo ũngĩũka rĩu he ũngĩ wandĩkĩire akĩnjĩra embu kana gake gatirĩ maitho arenda atĩa ndĩmũteithie yani rwona mũndũ arona akinya harĩ we takinyira president kana agecie tondu wa thikuru wina direct contact nake riu maundu maku we ni magira we ndubati gukorwo na thira ni ona itangi koya mundu guo bia kai andu monaga we ni watongire we riu ndubati ko ni wathamire kuria waikaraga ni ndathamire idokerera cio ndokiamba kumenya ndathamirie ki andu makiambia kwira muturire wambiria guthii tareke ngwire nuona ni uguo anyona ni tene ndeciragia kugia ritwa ni kindu gia bata no ni ugwati muno ati ri wamenya maundu maria tugeragira guku muhuro uyu wa riwa ukora we na ritwa tu uguo na we na ciana ona kaba ukora na ritwa na we wiko mu uguo we no hote ndungihota taru Bress wakwa kiri very famous na ndoikaine na ndoike orake atakiurio oikaire yona ni njuru witagwo Baba Bress ndeke gwire especially we na mwana munini urabatara kumu protect ritwa ni ona ndora nyonaga makihitha family yake tori maundu guguthia atia thutha ucio tatuhe rugano tondu wona toma state house ri ni ngwari action ona ni rita ria mbere ona ndu ni njui ni makumaka maigua ndeto tondu ndiri ndaria ona ngirora TikTok ciakwa ru ndiekaga uria ndekaga tene ni ndathire thi muno twekire uguo toma state house toka twikara like 1 week no wiki taigere uguo after 2 weeks tugika mwana kwa thomagira dizini yandikitwo nginya ngatheti-ini ndingiahithi ndungiahithire no ni mane kwa githomaga thukuru ya mwana ni yandikitwo my sister agioka kunjerera gwakwa tugithie kuma ri agioka agipaka hauja na nie ngiuma ru tugithie kuma tukiona ngari ya mwana ya cukuru yukite akinjira kamundu gakwa na ndirega gukona reke tugeterere ndikageithie tugeterera mwana tukimugeithia na mwana tukiingiria tugithie kuma na ngari tukiona gakari kanini kauma thutha witu no ni kahetuka gacoka thutha arafu gathie na tutitindanirire na ithuĩ tugigithie shughuli citu tukirikia na tukiinuka the following day ndakwirite ndarigite nduka ya wine and spirit ni wanjirite ona ndahingire ndungithie state house wedio wine and spirit riu ino ambie gwethia thabibu cio cienjewe andu magathondeke ngigerera hau ngiuga reke thie thoko ngiwa ngari ya my daughter by then ngiuga kadota kena ngari ni ya wira ni ya wira ini ru ngioya by the way teens ni ari sisters ya gere watu rekondire wina kana kanini teens na heno mwe mugima kai wagitithukanirie atia ndeno ngiwe hau gatagati-ini teens ni we munini muno ayeri angenia nene ni kana mundu igaga kuruta iratu rungu gokuru ga gukindira mbete akwa ru kiko gikire giakia ti ko ndirathi riu ri ni gwanda ona ni morini kaire tukauga kwa niko ngutiga nduka-ini ngamana reke thie thoko njuke ru twike atia tukinuke ngagithie ndiagikaraga ruiro ngathie thoko ruiro ndwaigua ru ni ndwikire celeb riu andu ni marakumenya wathi barabara andu ni marakumenya ona urageithio ni andu ona nduto utona tondu ni manini ni njikaga TikTok andu ingi ni manjui muno still ndeto ino ya guthie state house ni ya gwikirie mbere ningi mbere no yatumiria andu mamenye muno ni gucemania na mutumia mari eri ngithi kuingira thoko thiini eza habari maha sasa mama tintiri ngimona poa sana na thia atumia ati ona rika riakwa atumia athiu akuru athiu mundu ta mamu itu soso manyanga soso manyanga ngimera poa sana hayo kwani unakutanga huku kwani unaishi huku ngimera mimi ni mtu huku ni mundu owi ndimowe no ona otigacio matana ngeithia ri ona hau ni ndagethitio ni ungi wa nduma koguo ru ni ndiratua no maundu maya ndokumenyeka guku kumenyeka na kimageitha tukiruga ukona andu amatirenda guthii ni ta mena undu marenda ukura tete tukutuna mamu itu wa ngari ni manakwendete ma akikuja tu msalimie tu mathifitari ona ndaraigua wega ngimuria mwina ngari ha ngenjira ta hapa ati mamu awa kwendete ati anyendete muno ni ona ga TikTok ciakwa
Okay. Riu aiko ri tucu bajangare ura ri tikirea. Riu nona riu ri ndona uyu gwa huana ri na njira mamu wao koguo ngiona mamu no nginya ko ni mundu muthiathi ni mundu muthiathi twamutiga haria ngari ni mauka tu mugeithie ngimura ngiuma thoko ri ni guka kumugeithia no nginya njuke ndimugeithie mupakite haria ngimura nona ngari iyo engi ona ni njigite hau ni ndiroka gwika atia kumugeithia ati asa kiri guthi turathi na tuma thiftari kuja tu msalimie mugeithie tuma erete TikTok ciaku niwe watumire tukufuatage ngiuria kai ngeithi ariki sini msalimie tu weiki Dewika okay Dewika ngikiuma tugikitwarana nao uyu na riu nie no riu umwe wa uyu kwaragia muno ri niwe riu uranjariria still uyu ngiakihiyukithia ta mundu wathiru kumwiraga ni tukite na mama tinsirio kia kugeithia riu nie mwiro wakwa ati athi gubanga ucio wi ngari ni maroka kungeithia ni ndithiete kumugeithia tukiuga gukinya hau ngari na kinjira ndo huyu mutumia ikarire gititha haha mahingurire murango uyu nona uyu wa mwena uyu koguo nona no nginya uthiruruke oguo ngari ni niguo uthi umugeithie no mwena uriku mwena uyu mundu uyu wi mwena uyu niguo umukinyira kumugeithia thi to nginya wina mirire oguo thie kuria mbere uinamirire niguo mukinyire nginya ngithi kumugeithia oguo ri ura mutumia okire anjukumeire haha na haha ngari ni mwena wa mbere ri hena mwanake urugamite atia wona ndiria ciria me hamwe ona hanini nginya mirugo kumugeithia ngigwa ndasukumire uguo riu kamuira oraho gukoguo nini wende kubishana ri usukumanetio we gatagati utulie ama tukuonyeshe ni ngiciria ona ni thigari nikunyitwo ngimuria ni nini nimefanya no ingira ngari thiini riu ni ndaingira ana ti kuingiragia kwenda riu ingirite ni ta ukomete uguo ngimuria ni nini nimefanya ni riu we confused no alikuwa nikimeka no mutumia wa kugutha uyu we mwena uyu toka tukiaragia nake Soso Manyanga uyu umwe toka tukiaragia nake uria urerwo ugeithie haha ri ni uria tuma nake koguo tiwe ti ungi gutire mamu wao gutire ati mutumia ungi ati wa gatatu no aya aigana aya yani ni guthaka nawe okire eturi ati tathire kwehiuha kuga twina mama tinsiri ni okite kugeithia okire akiingira geikara agikata susu na kio uyu ni mugi ndetikirire tugere murango ra nona twahingura ru murango wi hau ithi ndigukugeithio wega nugamite no ndahingurirwo murango uyu nawe wicetete kuria ri ithi to nginya no ingire njoku winamirire kuma nyandu mame gucio ucio ni undu uria mekaga ni mamenyaga uria mareka gisukumanio guo riu kamira ndiragarũrũka ngari gobena niguo toka tukiaragia wega nikindeka ati utulie uhorere tu tutire na thina nawe hindio ni kwanyitana ngagwo muno hindio igwa gati nganja nzini maranyitwo ni gitirifu kiu ngari mbere ina ndereba mundurume na hena ungi ukurugamite ru mwena ucio uguo kumbe no group iriku no group ino akiingira riu ni kuinamio haha the ndungihota kumenyana kuria mweka atia mwathi ndathi ngimoria mumeni shika nimefanya nini tondu ni hakiri ciakwa citiroka ni kidnapwo siroka ni kunyitwo ndanyitwo tondu ta thiko ithatu hega TikTok ndekite hindi no gwekagwo maandamano jenzi mekaga maandamano riu ngageria kuga mureka maandamano kai mutangiruta andu maigana ona mugi uria murenda kiugui riu ngiciria gwiciria nyamu iyo ndirekire ri ndoimeleta shida riu nguthie thimu yakwa yo ifutwo ngamura nimefanya nini nini njui no ni corporate nderwo futa ni ngufuta riu wewe gatagati gatumia riu atatu eri atumia wewe wa gatatu ni ndi wa gatatu ndi haha no komete thi ndi haha na nyina metio atia uguo guku thi fiu koguo uyu riria ru ndimurorire ngirwo ndimugeithie ni menyire ni woria tuma nake haha onake wanjukuma waingire ithi turatwagiokania nake ati oke ngeithie nyina no na nini maguthakaga nani ngari igikura ru ngari ugo yakura ri ndecira ru tukegororogo ngiona turorete njira ya borithi ya Ruiru ndarorogo ngicira ru ndigitwaro borithi ngakirwo no uri othi kana wikarire giti-ini uri othi njikaritio ni ngari ni Caldina ni ngari retagwo Caldina ni tondu ni ndamionire ni ona ngithiuo ni ndoni eno ni Caldina ngiona ni ngikarite ndugakarike ugakoragwo gegakuhi kwanja gati gake ga thutha gakoragwo gegakuhi muno koguo wona waina miriririo ru ura withi pio ndungiona no ru ndacuthia uguo ri ngiona uguo twagera na thoko yo ni njira ya borithi ngigiciria ru ni gukinya borithi ru ngeina mio pio ru mutumia uyu kwanja ni muru pio utugokaga tukereka nawe kujaribu kuinua hiyo kichwa hivyo utajiongezea maneno ukikoperate sisi hatuna shida na wewe ngikina matuni ngithi na mbere kuinama reke ngwire tumire kuma Ruiru na kindu ta ithaa na nuthu no irathie bukomete o hau nduramenya mwathie na Thika Road nduramenya mwathie nako ndui we yani riu we uri njira-ini no guthie murathi ni nderite mamu itu ndathie thoko
kindu after akiona ai weri mundu aikaraga uguo thoko niki ikarire uguo akihurira thimu akigwa thimu yakwa ndirathi riu ni yahorio ni moya thimu riu mathi akiketia kuhurira thimu akigwa thimu yakwa ndathi ai akirigwo niki mundu yataragwa akihurira sister yakwa akimure ni morithia na mamati ene to kwaritia kunjiritia athie thoko ona ni guthie thiete hau wira-ini hake tucemani ai makiambia kundu uria andu mambagia kugia wasiwasi no mutingiciria guthie borithi magiciria ai kana thiria faint yani uria andu mambagia ku overthink magiciria tondu ni ngugite ndathie thoko reke mathie mandu nenda kwirite ni na thina mutwe sometime back makio kana ni areirwo ni mutwe no na muciari ni aciragia maundu maingi akira waithira tathie thoko urore kana no umuone magithie te magikora o haria njigite ngari mahutia ngari ri makigwa tihiu no na mundu wa park thaicio ngari iko hiyo kogo maigwa ne hiyo nimekuga ndiri oku ndiri oku thoko makigwa ngari ino ti hiyo magikora hakuru ni kuri andu ara matengagira magakwira weka hapa ugithie thoko ya Ruiru makiuria uyu mnaweza kuwa mliona huyu madam tulimwona alikuja hivi na mama wawili alafu sasa wakaenda hivyo no matia menyire kwena thena ruri remerirwo mama wawili na ndire mundu njugire twenake na thimu ni yahora makiambia makionasa mathia kihurira murata wako wangi aiciria tungikorwo nake akimuria no onanite na mamati asa no ni tukwaritie na thimu akihurira ungi yani aria o ingikorwo nao ni mwaritie na mamati asa no ni tukwaritie magiciria ai reke tutweterere no korwo ario shughuli ciake ni aguka thaicio maranje thoguo ri ni thire gutiri handu ndirarugama na ndiramenya niko tuthiete no guthie uria mathe ndimenyaga ni borithi athire thimu ikirorwo thimu yakwa makiona ikayore mathe kiuga ndari njiguo ndina murata kayore ona ndire ndagweta kayore ingikorwo ngikatia kayore akigwo nducio asa akiuga asa reke turore tu report uhoro uyu wangikorwo iri mundu gukorwo aketie thimu in the next 1 hour aya ni andu ogi mari agathigari ni andu ogi maikaranga makinjira thimu ni yahuragwo muno ni mathi mainefe no thimu yakwa ni eSIM ndungihoria ni hindi ndiari eSIM ya sim card ya kawaida ngamikiraga flight mode magakia ndimenyaga uria mekangaga no ya trako ni yonekaga mainefe yahura muno makinjira uyu ni nini anakupigia hivyo ni Brian ngimura niko na funguo za nyumba ndeciregia ndambera ndina safiri nimekunjira wethi basi twara safiri makinjira mwambie unampigia hapo ndekereirwo thimu uguo Brian nakupigia no make sure uria ndaria Brian akumenya ndire handu hega ndamwirire ndina heho uri itaragia tondu ni Jane zaragia no rume ru ndaririe ndithi kimara niko sawa Andu erimo uko sawa akigeria ru koguo ndakupigia ndiamwirire niko sawa akira soso Andu erimo ayuko sawa vile ameongea ayuko sawa hao ni moire ikinya magithiruiru makireport riu ni kwari kindu thaa 11 nigo ndakugirwo riu nego kwinyire kindu thaa 2 cia utuku no marate na matira kwira undu no guthi murathie no guthie ni moire gutiri namba ya muthuru wakwa ni yoikaine yani ni namba citu ni cia kimenyekanite makimena thimu yakwa ni mandikire message anga kindu themwe na andu thairi kuguo ndimenyaga ni ru nduramenya nginya ni thaa cigana wende kwirwo afro ni o makiandika message makimwira ni thwe twina mutumia waku ndukagerie guthie borithi wona wathie ni twe ni murathire state house na muraheo milioni 10 murahetwo milioni 10 na ithwe tutirenda nyingi turenda milioni 2 o igiri tu ya 20% milioni 2 na wona mageria guthie borithi ira ni turari gwaku gate-ini ni towe niko na ni turonire nginya mwana waku akigwo ni van hauja na mutumia waku nginya akiuma agikuo ni field ni turonie na nima nigo ngukwiraga my sister oka akinjira ni arenda kuona ki mwana kugo twapakirio ha o hauja na gakari gagikatia akihetuka ruriria mandikire uguo message ri no ndiamwirite we ndiatindite ngimwira tondu ndiamenyaga nia no sister yakwa niguo amwirie na nima ira tukikate mwana ri hena gakari karokire kareka atia karahetuka ruti kugithie area kurora CCTV kana ngari yo no igiki ati no no kuratuka na andu aya no murathie mati handu ku kayore ku ri ku marugamire tondu ni ndakigure ni turugamite tutiri kundu turathie turugamite ngwiciria ati ndairu ati methaga kundu guikara matithiana mundu mendaga magutige handu uguikara tuikara dakika kindu ta 40 uguo tugicoka proceed andu to maragicugurika ukomete hau o hau ukomete uguo thi no kaiganire uguo
riu wewe hau kwina mundu yani maragwikanio matharau undu nginya ndungiina moka tugi proceed tugithie aya mathie for my sister na my mom na rugo mathie for thiri makirwo no nginya riu tumuhe time na mutiga post mutigeke undu wothe tondu the moment mo post mundu ni orari niguo mwikagira andu acio urume na andu matakwendaga kuumiza mundu magakuumiza magikihorera uguo magikiro eterera a communicate ringi ni ne gukorwo ni thimu ya kana nitukota riu go track tumenye thimu iyo iha matiandikire message ige no guthi kindu thathi ta cio tuko ta imagine kuma tha 10 ukomete hau ukomete uguo ni ona ni ugandire ona ndakinya andu ngiambia kuhoya nginya ngahoya Ngai tuthie tukinye tha kuria turathie wega tondu ngario iratwarwo irathi ta kindu kingi ni mararia aya rumieri ni mararia no twakinya kuria Kayolere uyu mundu rumi umwe ni acenjanirio agikorwo ti uria uma haria tondu nona riu wi haha ri ni hotaga kuona mundu haho ona wina mete ni ukurora mwana ukona mundu nguiria kimera twina murigo nguiria riu na niguo ndera gwate riu ndwathi kwandika statement ni gwira riu ucio woirwo niwe waheanite wira ni acenjanirio ngiona no uyu woka haha no waheanite wira ugirwo tiwe umaho ndo ndungiaria ndungiuria kiuria makijaji watu wako wameonekana wamekuwa wajeuri tunakupeleka Garissa Al-Shabaab utakuwa pikia Al-Shabaab huko na nima gugi uria ngario yathiaga ni ndego athiete Somali kindo thano gugo thiterorete nui nuna ni gutukire ona henu igwa kwina heho ni gutukire Kitui nitwakinya Kitui wamenya ate mwe Kitui ndamenyire ru ndarekio tondu ndodirie mundu wa smoky no wakurekia nini ndanga ndagutengeria hau twakinya kindu tha 5 icio na nuthu ri mathire makiruga mahando ucio mwakiuma akija umechoka sana ujasimama akikara uguo shuka usimame kidogo hapa ni faraide nduka ni wathie Kitui ku ni kundu tangiura no ure no ni gugutiga ru marenda gugutiga hau githaka-ini riu ni ho umathi guguteku riu giuma ukiuga ni kwi ni onogete ni uthie wikarite uguo wothe ri ndungiuma urugamite uguo orimwe ona no ugwe uria uraigua uromoka bakuriguo uturie maru ukome nanda kana wiki atia uria uraigua ngirugama uguo akinengera thimu ni arutite kava uguo tukiraga thimu kava thutha karuta kaveo na mbeca iria cia hau hari ongirio imwe akaruta kava akinjira chukua makihoria matawa magithie dire town dirona dire kindu dirona onake riu ni kurigwo uthio ni ona ndui kuria uri no mauti matina kuhati matina ona matire ona no uguo rugo kwira magutwara Kitui agandu aku ni marega gucooperate ki uguo gwicira ru aya mathie forithire ni mamenyire aya ni mathie ki ni mathie forithire kuringana nani uria ndeciragia andu aya mari thigari ni andu mamenya uria mareka wega pio kuringana nani andu aya mari thigari tondu korwo ari mundu wa kawaida ndagiagiria na information ya kumenya ni ndambia gwethwo tondu mundu wa kawaida angimenya atia ndangimenya no nginya uria maragia nginya ni hakiri handu ndakirire riu ngimenya ni ndirethu so twako wamekata ku cooperate we tunakupeleka Somali uguthi mage aya no maretio mbeca riu ni maregire kuruta nona aero ndagathie borithi we ni athire borithi no wage guthi ungiona undu tocio milioni 10 ungiruta ku milioni igire cia kumaheona wewe nacio atina ni andu ni mekira mwana hau ati ni moi gwaku ni moi mwana nona ino ni story very serious ti story ona we ungikira o uguo riu agigithi gwetha uteithio borithi nona ni mamenyire aya ni mamenyire na makiuga wamekata ku cooperate koguo nona mari thigari that is according to me kuringana na hakiri cia uria mahuthiraga wega matiri handu ona hanini magi yani mateire kiria ati ni handu na makuga ni unogire ikara wega yani ao ni andu ma professional na wira ucio tugigikinya kau nduma-ini yo magikindekia makihoria ngari matawa ndu ndingioya namba na magi proceed magithi riu ni ndarigwo thio ni githaka-ini riu ndacokaga kwirwo ndakinya borithi hau niha tondu ni ndarugamirie mundu wa nduthi akihetuka riu nona niwe wathire borithi akiandika haria anduta tondu ni ndioi gimurugamia wa mbere akirega ni ndi ona kitha icio ndire sim card ni makua ya thimu marutire sim card magithi nayo ndigira thimu uguo ndungihura ndungikatia
Nona na ndire mbia. Ngirugamia mundu athigimira mimi ni mgeni huku ni wapi? Akija wewe ni mgeni aje. Kije unajua huku kuna wizi sana, watu wanakuja hivyo kama wewe wanaibia watu. Usiagithi. Wakerege ukagimira nipeleke police station ya huku ni wapi? Akija uko Kitui. Akidwara ri Kitui police station. Gemwira Ruto kinyagete no ndamwitigira leso ginya ndore mundu na trust Ruto kinyagete ndio ndamwambia mimi huku sijui vile nimekuja tuingie na wewe ndio uweze kuexplain hapo umenitoa hata nikiulizwa kwenye nimetolewa sijui akijuria kwa nini gemwira watu wamekuwa na mimi hata si watu sijui wamenitoa Ruiru ni wapi Nairobi gemwira akijira hata kuna wengine walitupwa juzi rwagegethia kiandika kiuga Nidahetwo junction iyo ya kuingira Kitui ya hena ya guthio guo ngana kwambata iyo rio njira ria andu matigagwo hau tondu ngari ndingifuatwo tondu bara hena ya guthio guo ngana ya guthio guo ni ya gucoko guo nuguti mundu ngimenya ona thigari cingimwa ni gufuata ri stingimenya ethirio kana ethirio koguo ate hau niho matigagira andu riu nwe ndi mumaku ndarigwo andu aya niki nwe ni ndiramenya aya me muci uria meriru icio ni ru ni report iria ciokire kugora ate ni gukwiritwo kuheanwo mbeca nwe nie ndiuwi nduwi hindio riu hindio ndiuwi ngithi kwandikithia ndu umekidnapwa jua nini ngamwira mimi nilikuwa nimeshikwa tondu ndirona ni thigari kuringana na nini oria mekwaragia ri ndiraigwa ici ni thigari ya Rwanda hawa ni maskari mimi nilikuwa nimeshikwa na ndo wamenileta huku kama ni polisi msiange kubook hakuna polisi anaweza kukutupa huko kwa barabara umeumizwa nimwira hapana mimi sijaumizwa ni mgongo tu inaniuma juu ya hivyo vyote nilikuwa nimenyama akija tunaweza pigia relative wako heana namba makihorirwo makirode Kitui waheana yao ndahani ya muthuru wakwa ni muwi na mutwe na ndemiwe gihora ngimuhurira thimu ngimera ndio goko de Kitui ni wewe uko sawa hau magiko othe andu othe family mathi othe andu ingi muno aratakwa nginya andu othe rume ahuragirwo thimu makiurio ndikwino na ru ni mama makimoriru mayoka Kitui mokire Kitui makinya thaa 10 aya umenya makiamba makirwo matigoke tondu uyu mundu kunyitite no nao ni na information area nie itari makirwo tondu ni mukwiretwo kurendekana milioni 10 igiriri na mundu roko aria meko manyitite tete ni kunyitwo manyitwo ri maybe ni trap mutigathie mutigakore mamwetereire na ku maidi ora ni ngimasokire mageka makirekererio makirwo meke atia makirwo moke makinya kuku kuma kindu thaa 10 tukiandika statement tugicoka riu twi njira-ini tukite niguo riu ndonagio message ino niyo message iria yandikirwo ya 10,000 iyo twarora message iyo ri taru we na arataku ri kwi uria mwaragia kwi rugeria mwaragia ati ingikwa murata waku he message agikwandikira na akienda gukuonia tiwe uya message ino no korwo ino ti namba ya ng'ania ni mundu njui mundu uyu ruge no arahuthira ni tuhuthiraga no anyitha message iyo handikitwo yatukaga sheng ndu yari na sheng sheng isi si huthiragwo ni andu kwa hii sheng ni ya mtu ameishi Ruiru ugo yandikitwo ri o ni mundu wanakorwo agikara Ruiru tondu uri andu makuraga muria mukura mukiaragia o ni mundu wanakorwo akureire guku hena tuo arahuthira ukaigua turahota gupik turahota gupik riu kero weta chunguza ni mundu very close we wageria kurora nie mamwena wakwa ndonaga gutire which is turora muthu ndingikwira ni ng'ania waugite njoyo tondu ndioi tondu ndungikira uge ni ng'ania na nduri na evidence ati yakuga ni ng'ania na mutiari na grudge na gutire handu twikarie ngira murata wakwa ati nini ndaheirwo milioni 10 tondu ticio ndiaheirwo milioni 10 koguo ndiari na reason ya kuhenio na arata ati ni ndaheirwo milioni 10 nona no we ndetie guoya handu guide ati ama digi ati to tani ngithi kuigiuga ndina igana mita igana milioni na no aikorwo ni ndiaugire ona ndoka interview kwa undu ndaugire tocio na ni ndakwirwo ngigithi uge we na igana ndugugikuo tuku ndungirara tugeka ati tugigithi tugikiandika statement makigeria kurora CCTV tondu ni ndai insistangi uhoro wa uyu uraugaria no ni kau ni kagia muno riu tukiona gakari kau kangionekana ni ucio ndamenyire ni tutia mui koguo gakari kau kangioneka icio ni namba ciama aya ngia kugua no makoma cenjanitie namba no ici cianja ni ciama ugituika CCTV hau irorwaga mwene ndekite anga tindi maundu mau ma CCTV anga ndekirite anga ndu uhoro githira ati ugithirwo uga na tondu ndia umizirwo ri
tugitigana na horo tondu gutura ugaga wamepatikana ugathii umuthi ugathii rucio no iraku drain na nduri na kindu ati urathii kuga na uti kindu rateire kindu ina makuire milioni 2 riu withiti umenye ura guikara na mwana waku ni mwamenya maica manyu matiri handu hega tugege koguo ri andu amarokite ginya nja ni guthi na mbere guikara hau andu marokire ginya gwakunja na ni maugwa ni marokire nja na ni mwamania no muthie borithi tondu ni mandikite message makauga o maheo milioni 2 ri matiri na thina no na twathie borithi ni moi ginya mwana kuri athomagira na ira marariho ithu twakira twe haya hindi yo ndinakwira niguo njuke kunyitwo ri ndaumite hakwa wira-ini nona koguo aya atumia ni kuonania ndaumanitie nao ku wira-ini no anyita ru ngiigua nginya guoya wa guthia wira ucio ngiigua ni yani nuru waigua ndio kana uikara wina stress ya maica maku uraikara ukiugaga no ndoi no tumenyere ona wi haro rikara ona ukiendagia wine spirit yaku no woyo any time riu urauga atia na ni ona kuhindi ndatigire hari niguo gukosa accident tondu ndwarite uguo ngari ndirona nduthi na mundu cie maundu make ukora tokite oro gukujita kona uyu ni gufuata afuatite haya hindi mwe tutigite mwiritu wa wira andu magoka kwetha nyumba tukirie nginya CCTV yani riu ukona muraka maundu mage extraordinary tukigwa tutwanoga iyo niyo reason iria nene muno yatumire tuthame na tuhinge nginya wira riu ri guthi state house ni kuo gwathukirie muturiro waku kara okay kuringana na uria andu moire undu ucio ri iri ni affect sana ni andeheire mathina mau muingi yani ugakoraga arafu niona ndiikarire ndietikire ati gutinda njikarite ati tondu ndiranyitirwo anga ni ndirekire tondu marako nao ni mbia ataenda gutuhe uyu tondu ni urahoyo mbeca irenda gutuhe mbia no ibia iria heirwo ndarenda gutuhe ndarenda gwika maundu moru no uthie state house gwiciria ngo ugithie ku meet na president ri kana mundu munene ri ona gwaku gutifatie kwirwo niko gutifatie ati uyu aikaraga hana tondu no igwikire taru muthenya ucio ngari yo yokire hau korwo ni mwana yakuire ri mwana wakwa na ngiatigirwo hau ndatigirwo ona tiga uyu munini ona uyu munene ndangierutire tondu ukurigwo uthio no urio ni hiti ona no yani kundu toy ona ungigithie ugirwo mbu witwo muici ungiprove ati nduri muici nona so ni hakwa kuringana nani ti uru guthie mundu no athie no ngona ni wega mundu atie kumenyeka gwake niko no riu ikorwo ringi andu acio marakubangira ni arata kana mwana waku especially wina mwana utakinyetie miaka 18 ungikorwo na gibandi no oende giathie nja wa bururi mwana ona fatara guikara nawe hari ari no ukorwo gikira maica make niki giathia na MSC ni maku especially hindi riu ni wanyitwo ni wacoka 18 siri ukimure ithetia akima thukuru akorwo wi hau riu horo cio twatwarire nginya thukuru ndakana igwo nginya thi uguo na arafu nayo thukuru igakorwo nayo ni raigwe kinogio ni inywe tondu mwana uyu wanyu ni atuma murisk maica ma ciana ingi tondu wake ngari engiuka ihingiririo na ina ciana ingiri ithe ndira risk maica ma ciana icingi riu kono nao ni no manoge ni inywe nona tondu hindi mumefika wapi mumeanza kukuja sasa nona riu stress icio muramanengera mwalimu kuna mtu huko mumeona fani maybe hata anajifanya anatafuta shule riu ni mwambirie kumagia nginya mwalimu kwende taide my sister agithi kugira mwana na ni amugirite tondu maita mengire twakiraga tukauga handu hoke na bathi na no ihingiririo nona riu no tugakinyira over ni muingira kaundu-ini ikiuguruki kihoe ikoguo mugire mesiritie ni van ri kumuoya ni monete fielder iyo gari yaku ndugathie nayo wetha yani maica moru ma stress muno ukibido riu ugithame uhinge wira TikTok wabe hold tondu nginya urarora ukona ni nginya ndonaga andu makiandika uyu araikaririe auma gwa president tirigo ndeikaririe maica mau ukakira ndurenda kwaria no ngai nake hathiaga andu maigana ona moka magutetera tondu andu magereria kujira uyu mtu aliona lifestyle yako TikTok akadhani ili change ni mundu arakuhe opinion yake uyu agakwira pana wewe toka TikTok wacha mambo ya TikTok kwanza history iturie uyu nake agakwira ngania muye mutwarananga ati psychology urathaka urayo ngania ri mwiranaga atia
haya ni ona kuri mundu goko urikana ni muthuri waku hatiaga wagoroki niwe ucio ri urenda kujarira riu ni nawe ukirio no ukwiyuria ati mbona ajitese in the first place no anyitha ona akiakwe ndingiona milioni ndingiri ona ringe kira ona igana ingietire itangikiona nona yani ru maundu mari uyu arakurehera uyu okakwira pana twena ngania no ri arakomentire ri anga niwe riu ukambia kuona nginya aratakurire wambia kumatwikira thu tiga gutwika thu ona urenda comment kaundu igwe kana ukahata kuona ko niguo menye ni uyu mbona ndaugire ona nona yani ni maisa dio ni ona dio ringiuga ngogi riu ningiamba gukira uguo ngeba kuhorera uguo riu nginya TikTok yaku ndingagira riu ni ndirabicoki wani na mbia ndiracoki ndakire ndirauga atiriri gutiro sini wani inaisha sasa tauga reke njoke no ndauga atiriri ni wega kumenya niguo no ria wekete uguo ri amenye ore ukwira guti kundu na amenye ni ehirie muno tondu gutire ndahetwo mbeca ta icio ni athukirie yani nginya ciana ciakwa agakoraga nginya mwana arakuria uko happy uko yani ciana icio tacigurukite marona ke oyo o magikara matari na muciari nona ru maundu ta macio mundu aragutumogerere tondu riria gwatwikirie uguo nginya mwanake aingire nyumba tene mundu wothe ru ku nitakambia jesi magitwo register mundu wothe akorwe ku akorwe hau aru ukona ni tumaisa tutari twega ni twa stress ona no ona wikigere wena stress tijega riu ri njuri atiri riu ri lesson learned we uthundu cio aguthomithirie atia ni wathomithirie tuheage macerebity yo makona mathina maingi muno na mundu tu angihota protect andu aku aria wendete ukiumira uguo mitandao-ini ukiuga 1 2 3 and 4 try to protect your family tondu inu urakwirorera tondu inu na thu ni nyingi gukira arata undu nona ngugita tha ici nona ka undu kanini uguo kangikirwo tha ici muturire-ini waku especially ka undu karahutia we na family yaku no gaguthukiria maundu maingi muno tondu angikora ni urokaga haha ugeka andu interview na ni waigua urohetio haria ona ni ukwambia gucenjia njira riu ni nyambie guthiururuka riu mau no maguta urahuthira uri uroka uguo kaingira ru ndurikigera muranga no anyetha tondu nwenda kumateithia njira yani ni everybody mundu wothe ni ndagutuika celebrity ni ndagutuika ni mundu wikaine uguo how is that life it's bad yani ni muturire muru tondu waga go fake dio ona diketwira mundu ura fake ona ate gore ate watie indo haha wa shoot nacio arafu cia coki ni magaithike gutwira tondu mundu uri andu moyaga nona ni uni ndi mama ti ni njikire ndera yakwa njike content uguo andu ni manjoya wega pio ni ona diare ndahoyo ni ona ndahoyago mawaitha ndahoyo no kuma wathi state house no kuma ndathi state house reke ngwire ni hoyagwo wira ndahoyo bia ni ndahoyetwo nduthi kwaja uraigwa mundu arakwira madango nie mawangurira madikana ku disappoint yani ukigwo ni mundu wina fata pio oye riu ri wathi handu okorwo ntagicai kwanyu kwina harambi kanitha cucu wanyu no nginya agwite no nginya agwite na no nginya akiuge ni mama tintiri aya ndoigwa mama tintiri ono we nduta ora wirega kuria na president ni ukuruta ngiri no ndukuruta ngiri ni maisa riri ni maisa wakinyo watengerio hari utari no hateng'ateng'era ni habata taru ni ri ni ndari na kuma tene ni ndatwithia kuheana irio gathie children's home ngaheana irio ruri tinsiria athire kiria regiona it is high time ona ni register foundation yakwa uguo njikage ndi anda baby tinsiri foundation niguo kaundu gaka gatikana riganire ni twakiregister nyamu yo negithie wega muno no na ru no nyito koguo nginya maundu maya manene wereire andu ru ni marambia gwika atia koguo tondu tatha ingi we TikTok ari ugeka TikTok ri okorwo ni urathie kundu children's home kwina mundu arutagira agakuhe mutu we ni maundu macio agakuhe mutu uyo agakuhe sukari uyo agagwika atia thaici ndureka TikTok indo icio cirauma ku ona mataingi kuhe riu urari state house urakiri kuri riu ni gukuhoya riu ni wo mahe ona riu ndumagirwo uguo children's home ngero ndu urathie guku
ukaguku nona ndo marona we ni wagirirwo gwika we wina indo cia gwika uguo na tondu nie ni undu ndendete na ni da promise te ni ngeka ri ru ndahavire ni nie ndekaga riu nie mwenyewe tondu na wageria kuga kesho naenda kwa children's home unaweza niambia nikupeleke riu uko na mundu uria ungikuhe mututo ucio ri ni mundu uria uwe story yaku mundu tari ugo gigi kuria ngore ta he mitu 5 ni ndirathie children's home not stranger na huo kia aria marakuhe ni matigire gukuhe matige kuhe ni ndire ndaheirwo mutu ni stranger mundu totoini uguo tiga kuheo ni ndio ati ona kana ndi handu uguo ati mundu uga mama tisiri ndio ka Del Monte ni tene we no ufatie kugura ni fatie na riu ni we ni wetha icio nduri tha icio no mundu tondu ni akona we ndorani na cia munene rio kurigara we wiciragie baheirwo wicire wataheirwo mbea cigara monaga ati ta ndaheirwo ni ona ndiona andu ta mona thari mbia ndaheirwo ni ta ndioi ta safe ni ta therefore ndokire nayo ni fatagio kuruta o woka garuta uguo ifatarite uguo umenye yani ni kai oi ndukire kiro uguo riu ri you know sometimes rimwe rĩrĩa mũkuona rĩngĩ taru andũ gwĩka magĩgwĩta mai kũgeithagia ithe ndũkuona is very risky na mũndũ none tarĩ mwĩtĩo no tumĩtwo tondũ ni thaa icio no ngĩnjĩta niĩ ndiumaga ona ndingĩkũrora tondũ ndetirwo hau ngĩtua atĩ ũrĩa ndĩ celeb na thia gũtĩa wathire gũteo kitu ithambu gwanja cio tuku korwo andũ ayo na tuge nona matia niumizire no ũguo magũtiga hau matigũtigaga tondũ nĩ marakwenda magũtigaga wĩteithie kana ũkue ithe tiguo ona ko wakua matirĩ na thĩna nĩ harĩa tu matina kũragao no anyita na nĩ magũteania nakũ ũrĩa ũngĩoire thimũ ĩyo yako ũguo hĩndĩ ĩyo ndona ũguo atĩ nĩ ũngĩtũraga njera etiguo aciraga kindu atekire no family yako ingia mwenyitiriire atia nona koguo ni ndaki yani undu ucio ni waheire lesson nene muno muno rikio ona sometimes ro kwera ringi wetwo ni taru masambiki mafans mo igwita ukihetuko kuko tugeithio ko tuge utakiu ni urathi kugeithia na ni ti arume manjetire ni atumia mundu umwe kwacha wari kataria mamu witu ati ungituka nake ndo murikane ucio umwe no ndimumenye ucio umwe no ndimo ona ni njugaga uguo ucio umwe na ni njugaga tondu ni njui ni mundu unjui wa yani hindi yo ndiari yake ya mbere kunyona ni njui ndiari yake ya mbere ni mundu ingimenya no njugaga ithio nake ti muciari nena ciana muthenya wake no urikinya na ni akaririkana uria ekire tondu hau mathire makindigana ni mutumia na ni mundu wina ciana korwo ona ndarirwo ni hiti ona ndiwe ciana ciakwa na cingeugire ona tikaba ingirakuire thiko no anyita maguthuguruta magutwara kundu kunene kitui na ni atumia makuhendithitie makuinamiritheirie ngari-ini ni tondu ate wa milioni 2 irio nawe utonire riu ri guti kindu matithikie nakio riu no ngiri yo mathire nayo no ngiri na kava ya thimu mundu othe ndagũtuĩka atĩ arenda kũmenyekana atĩ mũtu atuĩka celeb ndo wagĩa mbeca ciothe cia thĩ anga ndwĩka atĩa it is very risky taru thaa ici rĩ rora taru andũ tayo ingĩmera mahe mbeca matingĩotanĩra thĩna ĩni no mũndũ oka hau taru mũndũ agĩũka hau ũguo mamũheaga mbeca makĩgĩa we wenda cio na mbia mbia celeb kwenda honenda gũtuĩka celeb wethe mbia nyingĩ piu ni uguteceka otherwise gukuja gukuhia ni riua uraingiraga muka ukaria mboco ciaku wega umenye tha icinyo ukiri uratirora u no ukore mundu hau etie nguku na ndurembi na tina oru ni gwikora ni gwikora riu yani muture waku wothe it is ni ashiftire riu ginya no athamire wira ukihinga ucio na ni by the way no na muthenya ucio kuma ndarekererio uguo ni andu acio aikorwo ni ndakinyithiria hau maita maingi no wangamana ndatigaga menda kuiiritu maiye yani nginya ndonaga haha niho manyoneirie andu acio muture waku kuma hindi iyo kuinaina rwara bariria ukaigwa he kiundu kiingira mwiri-ini waku yani uraikara wihuire mai nda nari korona umenye ni ngani urajetha ndamona ngagera riu ni mundu utaramenya no mundu ni milioni 2 arendaga kana ona eno ndungi after ilifanya yani but thank God but mundu akometa riu eciragia ate riu thaa ici
Ni mundu rigana no mundu wanatheka nake utoi mundu wanakire rikiuga theka nake. But God is faithful. Tondu matiakugerire ngero. Na tisi no inukire ciana cia kuri o mugima. Na indo no guthukuma ithukumago no guthukuma ingi. Ona tigaru ona jiguaga sometimes ona mundu no eciria oka gukunina na tigukunina. Twathamia njohi ithe tutakigitwa in spirit. Tigwe majenzi moka mambia kumomora tukihurirwo. No kwa munya kana twarutite ki? Ni ahuritwo. Ha momorirwo. Nikiuginya ndoragie ukari ngomoriku. Hakihurwo hakimomoro. No utuko ucio ndaiguire gutire kindu giakwa. Gikuraraha. Gikuraraha. Tamaka tugithamia utuko. Uguo. The following day thitiriria makugoma. Ai ara matarutite tondu andu Frank ni marutite amwe makietiga mairwo indo ciothe. Na ni gutwirwo ti ati ni mahingurite magokaga magatua magakua. Rĩu thaa ici nĩ kwĩna andũ makũragira makigane mendo manyirĩra president. Umuriku ona ikorwo ndĩra thimũ yakwa haha no kone waihũrwo message mũndũ akwĩra ni ona ndienda ũndũ mũnene nipe tu hiyo namba nĩngũmenya gwĩtetera. Nĩngũmenya ũrĩa ngwaria nake. Ndirĩ ngwari we wahe namba ndiku kũngĩrĩ ngota gwĩtindĩka. Nginya ukona mũndũ ni mundu uretha giti arenda aravai handu ru arakuona we mundu wiha akakuhurira habari mama tinze ukigwa uri aku approach na gitio ugaikara wega ugaikara wega ukauga kabla mimi nataka usaidizi wako ugarigwa niki usaidizi uliko hada kuiga waini uyu na githungu kiu andikia waini akwira nataka mimi nilikuwa na vai sijui wapi agagutariria na agakwira ni acindirwo ni uru wi hau na thaisi ni arona niwe huo ni arona aginyitana na munene we maundu no magire Roma ni ndiuria guguteithia ukumwira atia ndimera ni ndingihota guguteithia ndingihota which is true I cannot ngiguteithia atia ndingihota rona no ni uri wathie gicagi kuma hindi iyo gwitu kwa mathe no kwa mzaidi nda kwa mathe ni wathie kwa mathe ndathi andu meti gukuya no uritu muno kwa mathe ri ti muno tondu andu matinjui no na kwa mzai ku ndingikinya tina ihenya hena cousin ya my dad gwisage gwitu ni kiganjo haha gatundu ni eritwa kum muno ni atambitie ndeto icio ni atambitie ndeto icio pio arafu ni arugamirire ciama nyingi ru ndimenya uri amerire tondu ohedia njiraga umuthi twina kiama kia munanda na ndukage guka arenda thiwe kiatia njariria ndu ndimerekire ndiramahe mukanjetia hema ni uguthie we no uthie ona eta ukuira ki gutikumera ati aikuhema ani heno ria nginya marenda yandikwo hau iguru ni ukamera eterera no ndiuka yani angabe ndimenya uri athondeka ngiku ni do you still na connections you cia guthi state house no muthi uyu connections tingiaga no ni for now na mbe ya munene na nduri riu ndire ni thimu ni yathire iyo raini ndire muturire uguo niguo ikoragwo kihana no mbeca no riu andu makiwe mbeca riu no wahingũrirwo save riu ugakigira andu na mabatie mamenye atiriri sometimes ona no uthii handu no ndunathii wona mbeca no he wateithika na njira ingi no anyita tondu no ngithii handu uteithika ona ngiri 5 muthenya uri cokaniriria rio hi andu unaona ni kidogo unashika no yani wateithika na njira no ndunateithika na njira ya gukate na mbeca icio nyingi ungihe ningi milioni ici kumiheanagwo mundu ikaraka nayo milioni 10 sikasiko ciumite ku hakuna kitu kama hiyo sincere muture wake no atwikire affected tondu tha ici tutingigitikira ati wacemania na mundu aria na mundu ni ahavire kumenya uria kurathie ni havire kwirwo unajua mama alikuwa ameibiwa wewe ukisalimiwa na mtu hata usisalimike ki uguo hata teacher akikwambia yeye ni teacher usiwe sana sitikage teacher muno akwira sasa mimi naitwa teacher fulani akakagia na interested nikaigwa ni mwalimu hata teacher kama si teacher wenyu ule usijaribu kukaribia mtu yeyote ukona tondu mundu aruga ni thukuru ya mwana na niyo mwana mwambie kuhitha mwana handu hothe urenda ugithie mwana uthi nake tungimurekaniriria tondu we no
etagwo muturire wa social media social media andu uria moya maundu ri ni undu ungi muritũ maundu maitu family citu tucigara guku thutha ri ni kai na maka understand ma tondu takoroni ni ndoi muthenya ucio ni video yo da postire ndigiuga ndingia postire ningia postire no muthenya ucio ndahurirwo thimu ngirwo ni urendekana State House ni kurendeka 1 2 3 korwo ni ndoi uguo njui thaici ingiugire nie no mwana andu aciangi matigekirwo nginya thukuru kundu yani maundu ta macio exposure ni exposure yo ikoro hatiri iyo hakoro iyo yehere pio but all the same maundu mothe no ndukirigire ta guthi State House ndire da regret muthenya ono mwe ndire da regret rĩu kwanza na ndinagikwira ngeka guo hindi mugari yake accident sometime back we na haria njira ya Ruai ni post ya Kenya Power yatigitwo bara ni kiria ni andu acio makihingura bara gatagati ona yari nginya standard yari all over ni yamenyekire muno urathie ukaingira handu ukendo taru okora nda kugwa sikika tondu sikika niyo mokire niyo nacio ni matigite bara ni mangiagithitangirwo na kenaki huyu si mtu wa kusaidia huyu ako sawa hii ndio serikali urona nginya mundu arona we no witeithie we yani makuona makwe no witeithie akwira huyu no nginya korwo ni agwiteithio ni thimu imwe maundu make magire yani ukona nginya andu ara mabati guguteithia matiraguteithia marona we no witeithie we urathi ukonana na president au unaweza jisaidia wewe uko sawa urathi nginya borithi urathi ringi ni ndikiuga taru itari waini ni ndu urathi borithi muno hindi ora ndirari na waini no gena kaundu husi ni ule mamu ata ongena president retewe Land Rover ona ide gari tukana mzee wo guthiete ni thina waku na wambia ukuhe mathina mao wambia gukuhe mathina mao yani ukoraga nginya tondu we mundu wa kawaida ngira hotire we sukumire ndungihota kwijisukumira no kona andu ni marega guguteithia literally yani mundu na riu macio ti maundu ngithi gukira president riu ni wathara ngithi kumira ati ngari yakwa ni yaguthirwo wendeithie ndeirwo njuke hau riu ni ukaikora kwaikara macica mangi ma kuona ni ugibanga guthii nawe ugacoka ugetha ukanyumba na hau na State House ugaikaraga na hau no afati uikara ku thiini ogo thiini ndo muturire muturire korwo ibuthu na gukunja ningi no wakiri ni kuri ngurania uria andu moya maundu na uria maundu meri in reality ni reke ngura muthenya ucio ndahurirwo ngirwo ni Dennis Itumbi andu a KBC ni maroka kuni interview ndakenire ndeyona ngithoma mohoro ndakenire tondu ndaraga ngona ngari iria iguka hau yani ndiamenyaga ni ona nyona atiriri ni kaundu ndendagwo nyone ndigage kuona maundu tari mega uguo ndaonaga ngai riu ni uguo ndiamenyaga ndwamenya kiria gikuma sometimes excitement riu ni tuma mundu ni hithaga maundu maingi muno riu egekora you are in a fix but all the same is a blessing by it undu mo tungiga ni atiriri ni ati guti mundu ngithura guthie hau na opportunity yoka ri ni yoka and nothing you can do about it but tondu kwira ndingi muno mangenda guthioro ta hau uguo ona ningi kienda thie yo mita 10 ngeo mita 10 ri ona ikaingiamba gucuti show ta mieri 3 okay karama no nginya wingire marima riu kamera bari ru ngiuka gwika show abera ni kiburekera ku umuthi ni jiona president aigua ati angeigua undu tocio aigua ati ni gwetagio milioni 10 ona no arigwo atia we no ataro githii uguo mundu akune milioni 10 we no rathaka na milioni 10 ona itakia keinukire ndio idendegere irima wambe thiu gecirire gwikara cio milioni 10 itaro tene nyingi we riu ri foundation ni mwambiririe foundation ni twambiririe ni tuheana no turaheana irio no itu ikoragwo tofauti muno tondu tutithia gutiga ithu tutitigaga irio gutiga ni kuga atia gutwara mbembe mboco mitu icio ugathii utiuka matigira ni mwikaga atia ithu thia kuruga o kurianira tuthia kurianira tugathii okoro tuona irio iria tuona ri tukagayania tugathii tukarugira ciana tugatindana cio korwo ni nguo makararaini tukatiga ithu ni twashare kindu kiria tutigaga ni omo thabuni na sanitary towels tundu twathiangi tugo tugitigaga
ugathii ugakora ni uratigire irio no wacoka muthu ugakora sana icio ikiria githeri tondu gutire tigote gutire irio icio ni nyendie riu ukona atiriri wo urahurira andu aku ukamahoya irio ugatwarira mundu ungi akeguna nacio ona most of the time tell you gira charity ministry atwikaga guku ri ni ya gwakira andu aria matehotete is because we realize that mundu wothe ona kindu atwaraga children's home so ri mundu ria wigicagi nena thina gukira wi children's home egutura na thina nginya guo niguo so I agree with what you are saying but all the same wira ucio uruta ni mwega muno na wira wa gutungata muingiri mwega ni uri challenges cia guo nyingi ni uri mathina maguo maingi mundu atwika disappointed maita maingi na but all the same tondu calling ire thiini waku ri maundu mothe no mekwagirira so mundu ngenda gukurugama na foundation yaku na mundu ngenda gukwariria tuhe namba yaku ya thimu turikiririe ko hati no ndungi wariganirwo ndiganirwo ni undu ari waigwero ndungioka gutwira ndi ugoka goko ni mucie 0720 120 960 iyo niyo namba yaku iyo niyo namba yakwa iyo no ndanyithitwo Migwate ndirio nayo ndiri ndawicenjia no yo social handles ciaku TikTok ni Mama Tinsri, Instagram Mama Tinsri na Facebook at Mama Tinsri. Ciothe ni Mama Tinsri. So thank you very much. Thank you to wa gutikira guka is a very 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 inspiring story na ina lessons nyingi. Ora tu inspire tiriri. Kiroto giakinya ni achieve but we menyerere. Ni harera gwa kanyoni gakwa ri. We hithe no wonwo uri wakwa. So it shall be well na maundu mothe ni mekwagira wathi cokerio geithie Tinsri. Na riu kirathi kiriku? Grade 1. Grade 1. Guthoma korwo ni ngira grade 1 ri atakuwa sawa so thank you very much gocokeria ngatho cia manya muno tugutige na Promito. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.